aria mari rungu rwa mubango wa UHC kugomera wira na gutabania mirurungano ya mahinda kwa mahinda makienda makorwo rungu rwa thirikari nene. Ministry ya ugima wa mwiri ikinyiririe undu ucio ndungihotekeka. O ni thutha wa minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kwihita na kuga yure kanekie ndari hindi agwitikira mubango ucio ukinyanire amwe gukorwo agithie mugaru na gatiba ya bururi iria itariirie ati motungata ma ugima wa mwiri mabatie kuramatwo ni thirikari cia county indi ministry ya ugima wa mwiri. We can talk about other things, but the transfer of the resources, the payroll, is not negotiable. Duale hamwe noguo ni athanite mishara na njoherera cia aruti a wira aya ikorwo igithamio kuma kuri thirikari nene nginyagia thirikari-ini cia county ugikinyiria tariki 1 mweri wa 7 mwaka-ini uyu guku agikinyiriria kandarathi yao ibatie gukorwo county-ini indi ministry-ini. But you cannot have your cake and eat it. Your salary will be, your payroll will be with the person who supervises you from morning to evening. This is now officially flagging off. Duale uria waritie hindi ya kwamukira thito makiria ma 2,000 iria iheanitwo ni bengi ya thi cia kuiga njanjo endekithitie gukinyanirio kwa uthurimi wa namba ya aruti a wira aria mari rungu rwa mubango wa UHC. If you are coming to Afya House, you are welcome. This is your building. You're a health worker. But you must come when you know your place in the constitution. Maya makihanikaga ministry ya ugima wa mwiri iria yuma mbere ya kamiti ya bunge yugite ministry no ni gukorwo na unyihu wa muigana wa ciringi bilioni 67 thiini wa bajeti ya mwaka ukite wa kigina o ringi ukihithuka ati kigina gia kugura dawa cia kuhurana na moruru ma murimu wa mukingo o undu umwe na mubango wa SHA itikuruhanitio thiini wa bajeti. Chair also had mentioned the issues around HIV commodities and the full HIV program, which after rationalization of the 79 billion that was being supported by donors, we have come to 33.9 billion as a cost of commodities and human resource, and also the transfer of the data system. The State Department had an approved budget of 103.5 billion, comprising of 76 billion and 27 billion under the recurrent and development budget respectively. Hamwe noguo Duale ni ateanirie ndeto ati murugamiriri munene ministry-ini ya ugima wa mwiri Dagitari Patrick Amoth ni akoretwo atari na uge o wothe thiini wa ministry, akiuga iyo no mihuhu itari na muthingi kuona afitha wothe ministry-ini no arutaga wira uria thukeirwo kuringana na watho. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tugithie na mbere na riboti ingi mwiroreri ni ati atongoria kuma gitaru-ini gia ithuiro ria bururi ni meranĩire kana atongoria kuma gitaru-ini gia ithuiro ria bururi ni meranĩire matigwitikiria kiganda gia cukari kia Nzoia kineanwo kuri muhuri biashara Jaswant Rai, makiuga watho ndwathingatirwo muonjori ucio kinengerwo kiganda kiu. Ari ni hamwe na senator wa Vihiga Godfrey Osoti na senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. Atongoria ni mokirire President William Ruto makiuga ni atirikite muingi wa mwena ucio na itua ria kunengerana kiganda kiu kuri muonjoria kiumbe ni rikuhatiriria muingi wa gitaru kiu na njira nene toria Mumbi wa Chege aratariria. Thutha wa atongoria kuma gitaru-ini kia Western gutongoria mururungano muthenya wa Jumatatu kiumia giki kaunti-ini ya Bungoma makiregana na kuneanwo gwa kiganda gia cukari kia Nzoia Sugar kuri muhuri biashara Jaswant Rai, igeria ria minister wa urimi Mutahi Kagwe muthenya wa ira agitetera ikinya riri ritironekana tarirakorirwo na umithio of the sugar factories that has been done. So that eliminates the issue of a shareholding. Atongoria a gitaru giki
Riu magikinyiriria riri ni itua ria kuhatiriria muingi kuma gicigo gia ithwiro kimuhuko. This process was opaque. This process is corruption in the making. We cannot allow Nzoia Sugar Company that farmers contributed to its existence through providing land, acres and acres of land, to be taken away very easily. They want the machines to work. They want the company to work. They want to make money. This is the only economic activity we do in Bungoma. And in this particular place, I have no doubt that the Kenya Kwanza administration under President William Ruto are sugar baron. Makiaria na ndikia mohoro, atongoria aya ari ni hamwe na Senator wa Nairobi Edwin Sifuna, na mekirire nganja uria ngirimiti ino yakinyanirio na Rai akiheo kandarathi ino ona thengia wa igoti kurugamia mubango uyu guthie na mbere. You cannot just come overnight and say that you want to take over a mill, a public mill, and hand it to an investor who is known to be corrupt. Where is that contract? Where are these contracts? We represent these people. Everybody was ambushed. They know nothing about this. So when a minister is telling a lie, what are we dealing with? Is this a government? It is difficult for me to accept that in the entire world, there are only 2 or 3 families that can run sugar mills in Kenya. If you put out an international tender, and only 2 families from Kenya are the ones that are responding to that tender, there's a problem. Riria aingirire wathanine, President Ruto ni erire muingi kuriukia iganda iria ciatiriirio ni mathire gicigo-ini kia Western. Sifuna akiorota Ruto ni kwaga kuhingia kieraniro giake kuri muingi wa gicigo giki. First of all, as the people of Bungoma made it clear to me when I was there about 2 weeks ago, they told me that they are going to hold President William Ruto to his promise during the campaign that in fact he was not going to sell Nzoia, that he was going to upgrade the machinery, which has always been the biggest problem with Nzoia Sugar. So we are asking the President, William Ruto, that if indeed you are behind this, then it has gone against your own promise to the people of Western that you will revive the sugar mills in 6 months. Ona mateta maya magithiaga na mbere kwiyumiria, bodi ya kiganda kia Nzoia Sugar ni iraranire kuriha arimi thiri wao wa ciringi milioni 275 kwa ihinda ria ciumia 2 ciukite mbere ya Rai ayukitie kambuni ino. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Waki wa barabara ya kuma Thika guthie nginyagia Magumu ni urugamite ringi na mwene kandarathi uria unahetwo kandarathi ya gwaka barabara iyo agathamia matinga make maria arahuthagira kumiaka namo na kurigana kana kurugama kwa barabara iyo iria inyitithanitie kaunti cia Kiambu na Nyandarua gutumurite marakana kuma kuri muingi o undu umwe na aikari na atongoria mwena ucio makiuga riu thirikari ni matirikite na rita riri marahoya Minister wa ukui Davis Chirchir atigithio wira angikorwo thirikari iri na ma ndikoretwo ikimathakira karata ta uria kuhana mwandiki witu wa Kiambu Mathio Ndungu na ripoti ino. Tangaza leo ni munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki kiumia kimwe kihituku akiuga thirikari ni rikitie kwigwatira mbeca cia kurikia bara ciothe iri kwa mite gitaro-ini gia gatagati niguo kwagirithio kuyu uri thiete na mbere na guthuka kumana na guthuka gwa bara na kupenda hata unajua hivyo. Kiumia kimwe thutha wa mĩario yake waki wa bara ya kuma Thika guthie Magumu ni urikitie gukwama kurugama gwa bara ino ya kilomita 67 gwitumura marakara ma muingi na atongoria aria marenda Minister wa bara Davis Chirchir atigithio wira ni kwaga uigiririki. Aria mari haha ni marathamire othe ni marakuire macini ciao riu tutire no ndungi wa gwika. President witu uthirite andu aku ukihuthirirwo ni muheshimiwa witu kururia tuthondekere barabara eno. Bara ino nere yari itumire kimajika ya ciringi bilioni 2.1 ukinyaniria waki wayo ikoragwo ria mwanya muni uteithagia kunyihia muthianiriro wa ngari bara-ini ya Nairobi guthie Naivasha kurugama kwayo gukirikana gucungiriria mitino thogora uri iguru wa ukui o undu umwe na hathara nene kuri aria mamihuthagira. Barabara eno ni turakaritie muno
nĩ tondũ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno aciari angĩ ona maraherwo ciana bara nĩ tondũ ũngĩgakombora ngari ĩgũkinyie ngari ingĩ ikarega ikauga citikũingĩra nĩ tondũ ũrĩa kũhana marima kwenjeka gũthũka mbura yaura marima bara ĩgathikwo ikahana tarĩ ndia. Aikari maugĩte marĩ na matanya manene kũrĩka kwayo nĩ gũkũhingũra matũra ma kũrĩa hungũrĩire kĩwonjoria ĩndĩ rĩu no rũkũngũ na maithori magĩkaya nĩ kuinio gĩcandĩ kwa ihinda amũrĩtirio rita rĩao rĩa mbere gũtiganĩrio nĩ mwene kandarathi. Mũtwakĩre barabara-inĩ ĩno tondũ gatũndũ no thi no wetigĩtwo thutha piũ hatirĩ handũ hothe nginya atumia tũraciarĩra bara tũgĩthi kũheo ciana ngari iragũthana yani gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthi mũtaro nĩ tondũ nĩ marima tondũ yagera mũtaro nĩ gũtũrĩka kũgũrũ koguo ngari iratũkora nginya mĩciĩ tondũ hakwa nĩ mũciĩ ona ciana igĩthi cukuru no ndĩciumagarire nginya mũciĩ nginya cukuru nĩ ũndũ wa barabara. Mũmbunge wa gũkũ Njoroge bũrũri ũmũrũkĩte na gũkĩrĩra minista wa barabara ũrĩa gwĩtĩte ta kĩronda gĩtahona guoka nĩ gũthũka gwa bara cia mwena ũyũ akĩmuorota nĩ kwa ũkinyanĩria ũigananu harĩ waki wa barabara bũrũri-inĩ. Tuko na shida na waziri wa barabara Chirchir ambaye amekataa kujenga barabara za Gatundu North, amekataa kujenga barabara za Mau Mau Road ambazo ziko Githofokoni Ward, amekataa kujenga barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu, ametudanganya na akadanganya rais. Korori ugite minista ũcio akoretwo akĩhenia mũtongoria wa bũrũri William Ruto na ihinda nĩ ikinya mũhamũrithie kuma ndundu-inĩ ya maminista na arema kũingatwo thirikari-inĩ aheo wĩra mũhũthũ ministry-inĩ ĩngĩ akĩhinyĩrĩria minista ũcio no nginya arutĩre mũingĩ wa Gatundu wĩra mathurire thirikari ya Kenya Kwanza na wendo. Ati contractor ako site na amerudi na hiyo ni uongo. Hata mimi nahurumia rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu wanadanganywa wakiwa State House ati contractors wamerudi kwa site na ni uongo hawajarudi hapa Gatundu North. Mũmbunge ugĩte gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru ĩndĩ ndegũtigithia gũtũgia mbũkĩrĩa ministari ya magonderera wĩra-inĩ wao akiuga ihinda-inĩ rĩ minista wa bara no yũkĩrũkĩte harĩ ũheani wa motungata kuma itũra-inĩ rĩa Gakoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku, maombi yako yatatimia. Ipo siku, neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune, tumaini, hihinya, *811, *